Tuthiete wega muno na turenda kuingira thiini wa ndereti itu ya Cararuku nigetha tukorwo tukiaririria maundu maria maragithie na mbere kuhanika thiini wa bururi. Twi haha twina senator wa Laikipia John Kinyua na twina senior advisor CS in waiting Muthiora wa Mwathi Alex Muthiora wa Mwathi. Kamwira tuingirite thiini wa ndereti umuthi he point yuma nayo horo wigie tondu nyuma na kiuria gi atiriri mwaka wa 2015 ri Kenya ikiuga ni twagirire gwaka rugiri twagirire kuiriga Kenya mwena wa Somalia niguo mathondekire no kire kina bata muno makiria ni tuyurie tondu ni wega muno andu makaroraga hindi yo githondekwo guo ri ni kuonekaga andu aria ni mahitukaga o mundu akahituka muno kure panyaru tugakora andu ni marahituka na tithwe mbere kuga ntu guthondeka rugiri tondu na America ria tu andu mugaga tongu muno na maundu maria mangi mundu gwitwo Trump na gutuika guthondeka rugiri tikuo kindu kiria kia bata muno no ta muci ungikira kufurika guthondeka rugiri tikuga muci ndaguka no mundu athondekaga tondu no kugie na bari hagie na undu ungihota kugiririria mundu urathia akiumaga rugiri rwathondekagwo ni undu wa maundu mametagwo andu Al-Shabab no ndeigwa njuria kiuria Al-Shabab ndangihota kurenga rugiri ndangihota gwika atia una ngari tutihingaga tondu ati mwici ndangihota kuhingura murango mwici ndangihota gukorwo na master key hingure tuthondeka no getha ku reduce andu aria mangika atia andu aria mangigera maingire no kiuria giakwa kinene ni giki tondu no nginya tumenye atiriri uhoro wa rugiri ni rugiri turari uhoro waruo tondu haha ndarora ti rugiri rari uhoro waruo kiria kirari uhoro wakio ri ni uhoro wa sensor tugatwarithirio tucira tungi na ngaigua riu ni rauga uhoro wa corruption na ni uru muno makiria giko ni mbeca igutho rugiri ruguthondekwo nigetha andu maige ri hau ni nguga ti wega mbeca tiagire kuiyo no haria ndirenda kurora muno makiria ri tondu ndirarumeire nderetio thiini wa bunge ri aria mararagia makiuga uhoro wa rugiri ri matiraragia uhoro wa rugiri marenda kuga atiriri rugiri rutigano na ruo maundu maria mekikite no ni diversionary tondu issue iria iho na maneno andu to maguka gutarwo ri na oni meyongeirie andu makiuga andu ningi muno makiria na makauga ati andu oni mathiete kurithia rucumari matingihota gucoka ri turauga biometric ihuthirwo tondu uhoro wa rugiri urarehwo nigetha tuhingwo maitho twambirie kwaria uhoro wa rugiri no tutikwenda diversion tutikwenda kweherio haria turi turauga andu bũrũri wa Kenya matarona biometric twaria hena ringi twaragia ngeigua makinjira atiri andu amwe no cio ehi oni marutaga wira muno kware koguo ciara ciao ri ni nyumanu itigihota gwika gukora biometric but biometric literally ramini atiriri no uhuthire nginya ritho riaku ona gutu utikindu tangihuthira haya wina no gweta kaundu gweta report ino ya standard ri ihano ta report yo dakwira ya Business Daily na Nation no wajaneria na andu matige andu media mutige wana tondu undu wa wici ni undu muritu muno ni ndurandura ni rukuona andu ria marathinika Kenya report ino roiga mbeca iria ciori ni 3.8 billion igacoka ikonania report ira marutite horo cio ri ciurite bilioni 1.7 1.7 billion nicio ciurite 1.5 billion ri ni cioketie Ministry of Defence for reallocation uratuhenia niki tondu thina ti horo wa mbeca hena rugano rwire ruthondekwo nigetha tutikahuthire biometric andu maituheaga rugano tukuhuthira biometric tondu uingi witu niguo turenda mbeca ikaga na uingi witu tondu ithuĩ nĩ ithuĩ aingĩ tondu ũngĩrora report ingĩ tuonagio hinga ũrĩa andũ mataragwo rĩ 209 rĩ wakoraga andũ arĩa me kũndũ gũgũ Turukana ati population ya andũ Turukana nĩ andũ 800,000 wathiĩ Nyeri rĩ nĩ andũ 600,000 it is not possible koguo tukauga nĩ wega biometric ĩhũthĩrwo na ĩno ũhoro wa mbeca rugiri haha rĩ ti rugiri turerwo ũhoro waruo ti ũhoro wa rugiri turerwo ũhoro waruo hena kaundu karatwo tuberekeirwo kiihu na ithu twetikira na ni nyambiri handauga tutiriamukagiria rwimbo tutamenya nurarukwe ici cia rugiri tondu ni ndona ni cinyithanitie na utari wa andu gwiciereke tuciambe tucige muhohio nginyagia kiumia turorete tucoke tuciariririe hindi iyo no kwa ihinda riri aigithia thiini wa Sacco ya Ekeza aria maumite kaunti-ini cia Kiambu na Nairobi ni moritio gugekinyia wabici-ini nene cia ruhonge rwa uthuthuria niruo DCI tariki 18 mweri-ini uyu thaa 3 cia rucini niguo kwaririria maundu megie Sacco eno o ni kuringana na ndumiriri iria irekereirio kuri nyumba cia mohoro ni ruhonge ruru aigithia aya makiurio gugakua maratathi mothe ma bata maria maronania kuna on member a Sacco ino horo uyu ukite kiumia kimwe thutha wa minister wa ugitiri wa thiini Fred Matiang'i gwathana uthuthuria wekwo kuri aria marugamireire
Sacco ino ya Ekeza nigetha makorwo magithuthurio na mamenyekane kuria mbeca ciene ciathire. Ngugi wa Gatua niwe wina riboti ino makiria kamwira tumiariririe. Kuringana na ndumiriri rekereirio kuri nyumba cia mohoro ni ruhonge rwa uthuthuria guku bururi-ini yugite ruhonge runi rwamukirite mateta maingi ma muingi ugikaya iguru ria gutunywo mbeca ciao iria maigithite Sacco-ini ya Ekeza kambuni-ini ya Gakuyo undu umwe na aria maigithitie makirirwo nyumba. Ruhonge ruu rukiuria aigithia aya kuma Nairobi na Kiambu gwekinya wabici-ini ciao kiumia giukite tariki 18 thaa 3 cia rucini. Hamwe na indo iria aigithia marabatara gugakua ni rithiti cia bengi ironania kuigana kuruta mbeca kuma Sacco-ini iyo, uiguithanio gatagati ka mumemba na Sacco wa kumwitikiria guikagia mbeca Sacco-ini, undu umwe na maratathi mothe makuruhanĩtie harĩ uiguithanio wa mumemba na Sacco. Uhoro yukite kiumia kimwe thutha wa minista wa ugitiri wa thiini Ndagĩtarĩ Fred Matiang'i kuga nĩ megũthuthuria ũrĩa warĩ mũikarĩri gĩtĩ wa Sacco ĩno David Ngarĩka na Gakuyo na gũtigĩrĩra nĩ acokeria aigithia ya mbeca ciao ciothe. We are hot on the trail of the officials of Ekeza and the others. And we will have no mercy. Inspector General, tumekubaliana, we go after these people, take them before the law, and we will do what the law requires us to do. Maya mokite rĩrĩa aigithia Sacco-ini ĩno ya Ekeza makoretwo magĩikia mateta megiĩ mbeca ciao gũkorwo ikiungumanio, makiuga atĩ kwa ihinda iraya makoretwo magĩkungĩrio warani arũgamĩrĩri a Sacco ĩno. Tũrenda mbeca, tũtirenda maũndũ macio tũragĩtwĩra. Na mbeca citũ tũigire thĩinĩ wa Ekeza Sacco twĩna mwĩhoko atĩ nĩ ĩgatũteithia. Gũkĩrĩ ũguo rũhonge rũrũ rwa DCI nĩ rugĩte nĩ rũkamenyithia aigithia arĩa maumĩte nja wa kaunti cia Nairobi na Kiambu muthenya ũrĩa magĩkinya wabici-ini ciao ica ikuhĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV niĩ njĩtagwo Ngugi wa Gatua. Haya, aigithia a kuria Ekeza Sacco nio marakiurio kuma Kiambu na Nairobi nio marakiurio makorwo magithie kuria kwa DCI nigetha mundu atware riboti ciake ciothe na nigetha mundu akorwo agitwara uria agithie kuga uria oe. Twakorwo tukiurania haha atiriri twina Bwana Mwathi agikorwo andu aria aingi muno maigithitie thiini wa Sacco ino ni andu akuma Nairobi na Kiambu ri kwaya gukorwo ati kuria kwa DCI ni gukunindika space ingi na nene nigetha makorwo magithie othe gukorwo makiuria ciuria kana makorwo magithie gwikira riboti ciao. Undu ucio niguo ndirenda twarĩrie rucini muno uhoro wigie guthaitira uruti wira wa Masacco na mathothaite tondu mathothaite namo ni maingihite muno thiini wa bururi uyu na maingi mamo maroka magacoka mundu athie aigithia mbeca ciake thutha wa miaka igana ona ukaigua iyo Sacco ni anyua mai uguo na mbeca ciaku ni cianyua kagera. Riu ri tugwika atia nigetha tutigirire ati andu ni matiga gute mbeca, andu ni matiga kuona ta maraiywo bia, andu ni matiga kuiywo bia, andu ni matiga gukorwo makiurwo ni mwihoko thiini wa muturire tondu wa mitugo ya githemba giki. Namba ni kibugu mugwanja inya kibugu 2-1-2-5 kana 3 kana mugwanja kana kibugu 7-5 7-8-8-7-6-3. MCA wa kuria Ishagaki 1 Charles Inganga eko guo salimiana huo. Mwikali wa Ishagaki, mwikali wa Murang'a County, mwikali wa Central Province, Kenya hada yaro na rame diaspora amukala geithia kwa. Negenete muno ni doani. We Murang'a ti haha. Karibu sana. Karibu sana. Karibu sana. Thank you. Twakora tukiariria horo wigi tondu no aikora tukiariria ciigie Ekeza. No ndirenda to specifically twaririe horo wigi Ekeza tondu thuthuria ni uragithie na mbere. No ni in general uruti wira wa mathothaite ni maingihite muno thiini wa bururi uyu. Maingihite ta makanitha. Ni maundu mariku niki kiratuma tuone mutindo uyu wongererekete githemba giki MCA niki kiratuma tuone Akenya aingi muno makiheneka makaingira thiini wa mitego ya gusevu mbeca na Masacco na mathothaite marathie magacoka makagwa. Mutugo uyu wongererekete githemba giki niki kuringana nawe? Kenya andu mena thina muno na ria makomena mathina maingi guti mundu tarenda guthondeka future yake wega. Ini ndo kwenda gucaria uria guthondeka uturo waku na hau uria gakorwo gwika thutha-ini mundu wothe ageciria ni wega aigite kamuthithu rĩu kamuthithu kau ni kuiga ringi ni kwagatumira thiini wa uturo wake. Riu nikio kiratuma wone andu aingi othe makiurira guthie gusave mbia na still andu marenda kuoya loan na ihenya mundu atonge na ihenya
na nyamu ici ciĩtagwo sacco citũmagĩra njĩra ĩmwe njaganu mũno mathiaga makera mũndũ kũiga mĩeri 2-3 tũkũne triple money kũringana iria oigĩte rĩu andũ aya ene sacco nĩ makoragwo moĩ Kenyans makoragwo na tamaa wa mbia nĩkĩo kĩratũma wone kwĩna mathĩna maya ũkona mũndũ nĩahingũra sacco yake no intention ya mũndũ ũrĩa kũhingũra sacco ti gũteithia nĩ ũrĩa ekũbora andũ arĩa megũkorwo makĩiga mbia so at the end of the day ũgakora milioni ciaithĩkie kũigwo hau mũndũ ũcio arathiĩ acirutĩte na gũtina regulation atĩrĩrĩ ta bengi ũrĩa ũngĩtuĩka nĩ gũtwara milioni 1 ũrĩa ũngĩtuĩka nĩ ũkũruta milioni 1 na ũgĩkũrĩa arathiĩ gwĩka sacco no ũthiĩ wĩige mbia ciothe na gũtina regulation na no ũrute mbia ciothe iria ũngĩenda kũruta koguo na mwene sacco ĩyo no ahote gũthiĩ aige nĩ ndĩrenda kũruta milioni 10 na arute na athiĩ kũrĩa arenda gũthiĩ gwĩka gũtina regulation ona nini still akorwo nĩ ũhoro wa bengi na andũ arĩa makoragwo marĩ tuge central bank nĩ kinyaga handũ ĩgathiĩ ĩkarora kũringana na mbia ũrĩa cikĩtuĩka deposited no harĩa nginya na mũndũ ũrĩa ũthire ona arĩa maratuĩka nĩ marakĩoya mbia cia corruption aingĩ no gũkorwo nĩ kũmathiĩte kũ-invest then ũgacoka ningĩ ũgakĩhenio ũgakĩrwo ndagĩkĩhana ũgũkĩhota kũiga mĩeri 6 tũkũgũrĩra nyũmba ya milioni kana milioni 30 ũrĩhage kahora kahora rĩu magatuĩka advantage ya meciria ũkĩa nĩguo ũratũma tũingĩre thĩinĩ wa mĩtego ya gĩthemba gĩkĩ senator reke nyambĩrĩrie na kuga ũkĩa ũrĩ ho no kĩrĩa gĩtũmaga twĩke maũndũ macio rĩ nĩ ũrĩa tũgĩte nĩ mũtugo witũ rĩ ũrĩa ũkĩte mwerũ mũndũ nĩ arenda gũtonga ihenya ndĩna mĩaka 30 na ndĩrenda gũtwarithia Mercedes ta mũndũ gwĩtwo Mwathi na Mwathi na mĩaka 50 ndirenda gũthiĩra njĩra iria Mwathi athiĩrĩire nĩgetha ngorwo take nĩ ndĩrenda gũkĩra kĩroko ndokĩra kĩroko rĩ ngorwo ndĩ mũtongu meciria macio rĩu na tondũ andũ othe nĩguo marenda rĩ ũgakoraga ta rĩu nĩ ngũririkana angĩkorwo nĩ ũkũririkana nginya sacco ingĩ ciĩtagwo wa pyramid iria kĩroko kĩmwe ũgakora andũ othe nĩ marageria na ũgakora tondũ tũtithomithĩtio ithuothe gwĩka biacara hihi ta mũndũ gwĩtwo Mwathi nĩ athomeire mũno maũndũ ma biacara niĩ Kĩnyua rĩ ndagĩa na ciringi 100 rĩakwa rĩ ngerwo ũngĩkĩra ciringi 100 rĩrĩ rĩaku thĩinĩ wa sacco rĩ nĩ ũkũgĩa na 30% koguo o mũthenya 100 rĩaku ũkathondeka ciringi 30 ngakĩona atĩrĩrĩ handũ ha kũgĩa na mathĩna maya ma gũtinda ngĩciria rĩ reke njĩkĩre mbeca ciakwa hau ndirenda gwĩka maũndũ marĩa Mwathi ekaga Mwathi agathiĩ akagũra indo agathoka process agathiĩ mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire agacoka akendia niĩ ndĩrenda njoe mbeca njĩkĩre mũndũ ũngĩ andutagĩre wĩra na thio rĩyo nĩ yendetio mũno tũkĩambe tũkĩenderio bũrũri ũhoro wa shares na tũkĩgũra shares na tũthimĩtie ũhoro wa shares icio nĩ tondũ nĩ twerwo atĩrĩrĩ shares ici mwekĩra rĩ after ihinda rĩigana ũna rĩ na tondũ mũndũ tũtirenda kũruta wĩra ndirenda tondũ nĩ ndĩrauga ng'ania ndekĩra mbeca haha rĩ ng'ania nĩ agũthiĩ onjorithie niĩ ndĩrĩagwo maciaro ũguo ũgakora andũ aingĩ nĩ ũndũ wa culture ĩrĩa tũrenda gũtonga na ihenya na tugakorwo tũtirĩ exposed na kũruta mawĩra macio ngona mũndũ ũrĩa ũrokĩra kĩroko akendia thũkũma ciake akendia nyanya ciake akendia indo iria ingĩ rĩ taratonga na ihenya koguo nderwo thĩinĩ wa sacco toguo mheshimiwa auga haha rĩ mũndũ nĩ aramenya atĩ ndaingĩra sacco ĩno ndanina mĩeri 6 makanjĩra wanina mĩeri 6 nĩ ũkũhota gũkomba rũni na nĩkĩona gũkorwo na thĩna mũingĩ mũndũ nĩ akũheo mbeca na ndakũmenya nĩ atĩa gwĩka nacio arathiĩ gũkomba rũni nginya wathiĩ matũra-inĩ ũgakora kwĩna women group ici cikoragwo Kenya women na iria ingĩ ũgakora mũndũ nĩ akomba mbeca nĩguo no akomba mbeca rĩ ndaneka ũndũ ũngĩhota kuonjorithia mbeca ici nacio tondũ ũngĩkomba rũni ũgũre thuburia ndũngĩkomba rũni ũgũre ngari ya gũkuaga no ũkombori ũgũrire ngari ta matatũ hihi ĩrĩkoragwo ĩkĩruta biacara nĩgetha ũkahota gũcokia rũni rũrĩa na nĩkĩo ũrakora ona wathiĩ to sacco ici ciki nginya mbeca ici ikombagĩrwo ngurubu tondũ national some of the sacco irakomberwo anake makomberwo mbeca rĩ matigũcokia warũmĩrĩra wega nĩkĩ mareki na mbeca ici rĩ ũgakoraga matineka ũndũ ũgũkorwo ũgĩcokia mbeca mũndũ hatirĩ na financial literacy that's exactly what ndauga tondũ andũ nĩ kĩndamba kuga Mwathi tũtithomithĩtio gĩthomo kĩa biacara ta Mwathi na titũ tũngĩka biacara na nĩkĩo ũrona raithi mũno ũgakora mũndũ nĩ ona mbeca nĩ agĩa na mbeca o harĩa arĩruta mbeca icio agacikĩra thĩinĩ wa sacco na tondũ na andũ aya anene a sacco nĩ moe meciria maitũ rĩ onake ti mũndũ sacco-inĩ ĩno arenda gũtũteithia arenda twĩkĩre mbeca hau nake aumĩrie nacio tondũ mĩtaratara ya watho ĩrĩa twĩnayo rĩ nayo ti mĩrũmu ya gũteithĩrĩria mũndũ ũrĩa arehe mbeca thĩinĩ wa sacco akorwo ateithĩrio mũno ona warora nginya thimũ rĩu thikũ ici nĩ ciũkĩte Mwathi rĩu
niä å ngä njå ria ti å thä ni kana å cio twä tagå kä a gä tå mi kä nene må no nä andå kwenda gå toga narua bottom line tondå må ndå wothe arenda kå hana ta må ndå å rä a å ngä å karora kwä tå mwana tå roimä ra å guo gagoka haha Nairobi ndä å rä a mekaga niä gakaina karwä mbo kamwe thutha wa thikå ithatå rä nä multimillionaire na rwä mbo ndå ngä ina tondå nä ngä kä å ta må tumia wakwa nä ainaga na nä endetie nyä mbo ciake må no gũtirĩ kĩndũ angĩthondeka ũngĩthondeka atĩ kĩu gĩa gũtuĩka nĩ watuĩka millionaire he tũbiacara tũngĩ mareka atĩa mareka rĩu andũ mamona rĩ othe nĩ marenda gwĩka atĩa kũhana ũguo na nĩkĩo ndĩrangĩra andũ ũngĩigua mũndũ ũrakwĩra ane mbeca ciaku nguonjorithĩrie nĩgetha ũtonge nĩ akũhenia mwathiti biacara mekaga matitete biacara ndina kadiro tũtigũteithia at all tondũ principle cia kũruta wĩra na gũthondeka ũtonga nĩ cia establishirwo Bible-inĩ. Haya, ndĩrenda tũrore rĩu solution ya ũrĩa andũ mangĩtiga kwĩingĩria thĩinĩ wa mĩtugo ya gĩthemba gĩkĩ tondũ hena maũndũ maingĩ mũno maumĩrĩtie kuma kwĩ Ekeza kaigua mbeca cia transferirwo kuma kwĩ andũ magũrĩte mĩgũnda igatwarwo thĩinĩ wa Sacco nĩtũgũkorwo tũkĩdiscuss ũndũ ũyũ thĩinĩ na njĩra ndikĩru tondũ solution nĩ kĩ, what is the solution kana kĩhonia nĩ kĩrĩkũ ithuĩ tũgwĩka atĩa tondũ tũtigĩtiga kũingĩra thĩinĩ wa Sacco tondũ Sacco nowe ĩtigarĩte institution ĩrĩa ĩrahe mũndũ mbeca cia ngombo kana nĩ ũrakombera andũ mbia thikũ ici tondũ bengi nĩ ciagĩtigire tũgwĩka atĩa tũrĩre thimũ rũcinĩ rũrũ twambe tuoe thimũ itũ ya mbere. Kameme TV, hello Kameme TV. Charles Ũyũ nĩ Charles Wanyika wa Kimani kuma Sabasabai. Labalaba no kwega gũkũ nĩ kwega biũ nĩ kũhoreru thengio mũno nĩ gũtũhũrĩra thimũ na nĩ kwega mũno reke nyambe geithie atongoria acio me hau ĩ twagĩthĩka nĩ mekĩraga ndereti ũrugarĩ nĩguo nyanjĩrĩrie na mwathi twagĩthĩka ibuku rĩaku no tũrathoma nĩ rĩega mũno rĩna cama na nĩ rĩtũtarĩte mũno. Asante aria ũhoro warĩo kũrĩ andũ aingĩ nĩgetha othe makĩgũre ngeretie mũno nyambe geithie senator ndagĩthĩka mũno senator Kĩnyua nake nĩ atũrũgamagĩrĩra wega tarũrĩ rwa Gĩkũyũ kũrĩa igũrũ. Asante njoke ndigĩrĩrie na Icaka Kiwan ngaigua nendaga ngetiga kwaria ndaigua nendaga ũmũthĩ Charles ũkwenda gũtwĩra atĩa ngĩingĩra ndereti rĩ ĩsa niĩ no njugire ũhoro wa Sacco ici nĩ ciambe ithuthurio atĩ ciambe Sacco yothe ĩrathiĩ kwĩyumĩria nĩ yambe ithuthurio ĩgathuthurio biũ nĩ thirikari ona kaba thirikari ĩhane ta ĩingĩrĩte kuo thĩinĩ na magũrũ merĩ tondũ twanona tarĩ korwo nyamũ ĩyo no ĩharagane ĩ mwena wa thirikari at least Kenyans no maigue me safe kaũndũ na ndigwĩciria he kĩndũ kĩngĩharagana thĩinĩ wa thirikari gĩta Sacco tondũ na bengi tarĩ kwa mũhano ndienda tarĩu ta KCB nĩ tũrĩ tuona ta ĩkoragwo na gastake thĩinĩ wa thirikari na ĩrĩ oho na andũ arabu ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩrĩrĩ niĩ no kũrio Sacco tarĩu Sacco nĩ tũtige gũcoka kũhanyũkĩra gũthiĩ kũigithia gwĩ Sacco ĩrĩa ĩtaninĩte makĩria ma mĩaka 20 ĩtaninĩte makĩria ma mĩaka 20 tũtige kũhanyũkĩra gũthiĩ kũigithia tondũ tũtirĩ tũramenya ũma wayo tondũ tũrathiĩ tũkaigithia Kenyans tũgathiĩ tũkaigithia mũno rũrĩrĩ rũrũ rwitũ tũgathiĩ tũkaigithia mbeca nyingĩ kũu ĩgacoka ũkona Sacco ĩyo nĩ yagwa with no time. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩrĩrĩ Sacco ici nene tarĩu nĩ tuge kwĩna Sacco nene mũno kwĩna Sacco tarĩu ici cikoragwo na thigari Sacco ici cikoragwo na arimũ na nĩ tuonete Sacco ici ikĩruta wĩra mwega mũno na igahota kũrũgama niĩ no njũrie atĩrĩrĩ Sacco icio rĩ kaitangĩaremia cihingũre mĩrango kũrĩ awekezaji aya angĩ matarĩ ona arutani igeria kũingĩria andũ kũu wekezaji tondũ andũ nĩ serious no horo wa kũigithia thĩinĩ wa Sacco na Sacco ĩyo no advantage at least nĩgetha Sacco tũtũ tũreyumĩria tũtũ tũnini rĩ tũninwo andũ matikahanyũkage gũthiĩ kũigithia kũu ũguo nĩguo ingiuga na ingiuga njokere rĩngĩ njuge Sacco ĩtaninĩte makĩria ma mĩaka 20 mũndũ ndakageria kũingĩra tũtonete serious yayo nĩ tiganwo nayo. Thengio Charles no geithie mũno ũndũ wa Sabasaba. Asante sana. Kameme TV, hello. Ni ũcio. Ũhoro waku Mũnyĩrĩ? Niĩ ndĩ na ũru. Thĩka no kwega? Gũkũ no matu no ĩrahana ta ngiure gacoke kora. No tũgakiuga Ngai arĩ oho. Nĩguo. Arĩ o gĩtĩ-inĩ. Ũkwenda gũtwĩra atĩa rũcinĩ rũrũ Mũnyĩrĩ? Geithĩria athuri acio. Twagĩthĩka. Matongorete nĩ senator wa kũrĩa Laikipia ya. Ndagĩthĩka mũno. Rĩu rĩ nĩ ngũingĩra ndereti-inĩ marahio ingĩra kuo njuge atĩrĩrĩ ndũng'ũ witũ
seneta ndari undu mangituteithia ithu tutaigithia a Sacco to tuona atari ithu arimi anini tuigaga Sacco-ini na tuteithie kuria thiini wa watho wao mekire watho atiriri mundu akiambiriria Sacco ri ariendagwo mbia cigana ona yani akiambiriria nigetha ati ona kungituika ati ni gwathie kaundu ri andu matikurira riu ni ngoria atiriri ni turonete he watho urokite ati mundu akiambiriria Sacco ri ni arikoragwo aigite kigina kigana ona uhoro ucio wiho kana hihi maregire Wanjiku munini athiage na mbere na gute mbia ciake ni ugucokerio ikiri nikio kiuria kire ningi muria aya igaroro hau ni tugucokeria kiuria giaku munyiri na wira mwathi atiriri gikombe giake gia caito neragire guka kunyua ringi ri umunengere thimu atume haha tondu nie ndirakimwitira na we ndirakinjitira thank you asante kana kogita ithe yo mojire waya gura Osio wathika good morning too oro wagu ni mweka muno gukumena wathika aria na ithue ni tuzogeithirie ageni itu tambiriirio ni mwathi ageithika seneta na isakakwan Tugeithika muno iri na mukaithie muguru na itha wa maina na nyina wa maina me haria gathangari kanda ni twageithika one riu ri ndonga kiuga ni mane mauru ni mwekaga ni kwariria ndereti ino hoi Ndio mane mawaji kwa Kiambura na Nairobi ri mahinyirirekeire muno ni ndwa Sacco na kuria kungi to guku kiuga thirikari ni yagirirwo ni riri ni gukoragwo ikireirio ndu uyu muno na taru mareikirire ndagika ya muthia okiambiriria haria maiguaga hena gathina kanini ri makoyagira makinya hau okorwo ti uguo nokorwo ni ta Sacco fulani ri na igwo thirikari gaikia andu eri kana atatu ri ndu wa kugitira Wanjiku ikiheana marua kaheana andu eri kana atatu ya gutikagia uthuthuria na kuona haria haragia kaundu gagatengera na ihenya Wanjiku atana cika ukaya tondå nä manä te gå ndarakari må ndå kå igua mutumia munini mutumia atå endagia mathukuma acebaga igana agaceba 50 igua tunyä two mbeca nä ngiuga thirikari ä ingä rä re ekaheanaga andå erä atatå gakoragwo me kuu thä-inä magakorwo manyitanä ire na Sacco atä kagä kathä na kanini nä mekå hota gå tambå ra haya thengio må no ngura kuma kå rä a mwena wa thä ka kå geithia må no andå a thä ka kumaithia må no shukran good morning Kameme TV aya thiä na mbere na gå tå hå rä ra thimå nä namba icio cia hau guo TV-inä yaku nä getha tå thiä na mbere na kwaranä rå cinä rå rå kå ringana na maå ndå marä a tå thomete bwana Isagaki ngathä-inä maå ndå megiä Ekeza tå kona å rä a mbeca cia transferirwo kuma kwä andå arä a maragå ra mä gå nda kana kuoya igatwarwo Sacco-inä ikarutwo Sacco-inä igatwarwo mä gå nda-inä gakorwo kaigua gakuo Reverend Ngarianga nä agårire nyåmba na gå kå guo gigiri ya milioni 200 maå ndå macio mothe tå kaigua na nä twakiona thä na harä o rä nä atä ithuä må no twendaga handå må ndå arathondeka mbeca cia narua rä u rä solution rä thirikari nä kä rä na mä taratara å rä a thothaitä ciagä gå korwo cigä twarithio na mbere we nä å kå nyitanä nä Charles wauga atä må ndå ndakaingä re Sacco ĩtaninä te mä aka 20 we nä å kuona ä yo arä advice njega kwä må ndå å renda kå igithia thä-inä wa Sacco ĩyo ti advice njega nä å ndå wa kä ũndũ wa mbere ona kono nĩ nginya mĩaka 50 mũndũ ĩno ũkorwo ena ũkora no arĩruta ũkora rĩrĩa mũici no mũici no arĩruta no ta bunda ũngĩmaka rangi no ĩtuĩka bunda ndũngĩenda kũreti mahĩtia buga atĩ nĩ megũtuĩka anja njĩra ĩrĩa njega o ũguo kũiguĩte ngiuga nĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya bengi ĩno nyamũ ĩno tugaga nĩ CBK na mawatho mathondekwo kũrĩa bunge andå aya akorwo nä Sacco reke kå gä na regulator o ta cia bengi ici ingä cia kawaida then må ndå arä kia kå iga mbia bengi-inä kana å rä a å rarä kia kå iga nyamå icio gå korwo kwä na mbia cigåkorwo cigä tarä depository account ya gä themba atä mbia ingä rä kia kå igwo nä andå hena mbia cigäkorwo cigä thiä kå rorwo nä cigana cingä rä te ciraingä na njä ra ä rä kå gatagatä-inä kau akorwo nä må igi wa mbia agithii kuiga Sacco akorwo ena milioni 3 ona akinya milioni 1 hena mbia cingĩũka atä gå kinya nä gwatuĩka mbia nä cikwanjia kå ra hena horo wa mbia cingĩtuĩka cinyitwo kũrĩa cigĩtwo kũrĩa ci depository cirĩhie andũ arĩa no hagĩkorwo hatekĩrute kĩu mũndũ arathiĩ akaingĩra bengi-inĩ yake tondũ nĩ yake nĩ personal business
Yatuika personal business yaingira kuria guthigia mbia iria urenda kuoya cigwa acio cia muingi athie nacio ni haguko hena limit ati mbia ici wathie kuoya watwara ku ni cia muingi kana ni ciaku ako ni faida tuke ako ni faida tukira sako kire na faida faida ndio igiroro mwene ni kirenda kuoya no faida iria roya onake kohe kia faida yake igwa ta dividend tigairwo ndore angi no ri ha thio gakora mundu ringi niwe mwene sako we mwenyewe niwe uratua mbia ciothe gicirikitie kuigwo kustuka property ciake akariganirwo gutina mbia ciake then ne kwenda githomo kingi tugie na githo ona kono civic education ya kawaida andu mathomithio merwo atiriri uyu uthii kuiga mbia kuria kwi mundu individual oka kuiga okumburu na ranja ni gutonga na we still ringi no ranja ni gutonga mbeca irathi kugura ngari nacio no ile tarakone ugucoka kaima hau kanjira igawega ni kuja kuna maita matatu iko itama ndanariga uguo agweta he mundu ndago mwathia gweta othe kuona mundu akinyete handu agathie akiunganagia maratathi barabara-ini akineaga andu makinea ukai muigire guku mwa deposit singi magana meri ukune magana mana no ta betting control ni ciairu kugia na kindu gia ni koiru kugia na maundu mawatho maria makontrolaga uruti wira wa sako thiini wa Kenya senatary ni mawatho mena hinya enough wa kugiriria wici wa githemba giki gukorwo githie na mbere kana ungumania tugire tiga gwita ungumania wici wa githemba giki ukorwo utige guthie na mbere undu wa mbere na Kenya benjuge thirikari ni ikoragwo na maafisa a thirikari ukorwo thiini wa sako thiini wa cooperative mafatire makwa makirora mawatho mekuo no uria thirikari itu irutaga wira ri yambagia kuruta wira ni rio ndu wahitana handu hakorwo iri proactively ikoragwo reactaga maundu marikia gwikika ngamba ngera mundu gwitwo munyiri management by crisis toba gwetera undu wahitana na hindi ni rio riona mawatho mekuo ngenda kwira mundu gwitwo munyiri ari kuria Thika ajira kana no tuthondeke watho hena mawatho marageria guthondekwo nigetha ma make sure tukirora maundu mararuna na kinyi na ni ndiririkana hena mawatho mena mundu gwitwo chairman wa cooperative and SACCOs thiini wa committee ya National Assembly mundu gwitwo kanini kega nigetha tugie na mita tondu sako ici kaingire irahitana guku gwitu no itirahitana tondu mawatho matirikuo mawatho mekuo no kiria kiuru muno ri ni ati thirikari afisa aria mahetwo wira ucio akora matiruta wira uria magirwo ko makiruta ugacoka ukamenya andu aitu uria tuhana ni atiriri undu ni ndaona mukiwanira guku wa Kameme TV ri ngona uguo niguo kuri ukariganirwo neno ni biashara riu ni ndona ugitangatha guku gwa Kameme ngauga ungiona utangathitwo gwa Kameme uhoro uyu ni wama na wama mutheri nginya handu hamwe ngakinya kwiuria atiriri mburu tondu mburu nio magithomete muno ri no bataire guteithia atumia gwitu kuria rumuruti ri akuria kinamba ri akuria matuiku ri inyo ni mubataire kuria na nyuki no arikia kuona TV ni akona ungiona sako ni ratangathwo Kameme ino ri nginya thirikari ni itikirite me expectaga atiriri inyo ni mwikite due diligent na nikio twihokete andu magatheti ona nikio mwathi ararakara haha undu andiko gatheti-ini ara expect mundu akiwandika ri ni gwikitwo due diligence tondu we gutire kundu tangithi muthenya wa muthi ungienda guthi state house ni uguthi ukwani na mundu gwitwo kanzidani akuhe the correct information uria kuri riu mahitia magiuka atiriri mugatutangathira nginya uhoro wa shares mugatwira uria guguthie tugagithikiriria ria mwisho kona andu othe ni moka magura shares turashigura ciringi 50 nguririkana cia Mumia Sugar twagura ciringi 55 tukerwo ni mundu gwitwo then the minister wa finance etagwo Kimunya agatwira ifataire kuma ciringi 100 no ni twatinirio twenderio ciringi 55 na ni tuko tugithondeka mbeca andu othe na tondu ithu ni twihokete muno thirikari uri ratwira no ria mundu na ma television ni maredio matwiraga tugagiuka hau ugacoka ukahitana niki ndirauga thirikari yo nyene bataire kugika due diligence na kiria na hena mundu gwitwo ndika ogwita Charles uga atiriri tutigaigire sako itakinyitie miaka 20 ngetikania nake na ngagwitikania nake Charles witu reke ngurie we umuthi ni ukwenda kwambiriria sako na we ni urumeire mitaratara yothe ya thirikari iria yendekete na we nduri na ndureciria no wi andu tondu we ni wi mundu rugama nake oto nenda kwambia sako no renda kwambia sako iria yama ungikiuga andu matika join sako yaku umuthi magetera watika ta miaka 20 umuthi ni njui hihi ngika mathabu mana ihenya
example wena miaka 50 tungigietera nginya wakinyia miaka 70 ri nigetha tukaingira koguo ningenda kwira Charles itu atiri nima reke mitaratara ekirwo mirumu ri no tuingire sako yaku ona ingiko ni omuthi no nayo thirikari ikorwo ni iracua Kenyans ati sako eno ri neketwo thuthuria na ni rumire mitaratara ya watho tari umuthi ungia runi na mundu gwitwo mwathi ni njoya confirm that ungia runi ri uroyagira insurance. Thank you. Okay, insurance. Such that ono ge default ri fegi de gethi hathara. Fegi ni rihagwo. Roni rwayo tondu ni insuete ki roni ru. No kiuria giakwa ni giki. Amaitu na aria maitu na aria maitu aria marekirite mbeca ciao sako-ini ri. Ciarikia gukiura na niramenyeka maraneaga ng'ania ri. Mathie barabara ma demonstrate ri. Mbeca ciao ri. Ikurihwo no tondu mundu kwina maratathi nironeka biu Kamau wa Njoroge aneanite ngiri imwe Ndirangu wa Kamau mbeca ici Muthoni mbeca ciao nironeka wega kai ciao igutuika ni kunyua kagera na cia bengi tiuraga koguo mitaratara no nginya tumikire wega gukamenyeka gatiriri ndaiga ciringi igana ri ona kabanjiro njige ciringi igana na ithano 105 na ciringi ithano ri ni insurance ya mbeca ciakwa nigetha kugatuika sako ni kura ri kuria maraga mbeca ciakwa magatwara iko ni macoka macitwara kuria handu hangi ri macokerio mbeca ciakwa ni njokerio mbeca ciakwa o ire ndirarutite wona ate idea ni njega no ndina maundu matatu wa mbere undu wa gutunyana kuiya mbeca cia andu ti ndu wanjia ni undu ukoretwo kuo thiini wa thi na ni undu thia kundu guothe America he mundu wohetwo miaka igana rimwe na 20 tondu kuu mundu ni ohagwo maita meri ma maica maku ndio kana maiki three consecutive life sentences 3 consecutive life sentences ati ona wakua wariuka oho ringi ni undu anyamu etagwo Ponzi scheme nawe atunyire andu bilioni $6 cia America uhure maita na igana nigetha umenye bilioni 500 cia Kenya na ni aheni andu America koguo ti ndahenirie andu akigu no na ori no aria mari na tamaya gwika ati ya gutonga narua so ti undu mweru ni uigua charlatan alchemist aria mahenagia ati no mathondeke mundu ngurudi is exactly the same ko ti undu gwika ati uguthira narua Jumatatu reke ngwire Jumaine hwaini hemu na ni andu igana no mahurire thimu makanjira atiri ndina kabiashara no uke twarie unyoni uri ingika atia igagatheremia na igigathondeka na ndai na mundu ndathite kuona Kayole na tukirora biashara yake na tukirana uria gwika and every month tulichamanagia ni ari ndihaga of course tituhu nigetha biashara yake ithereme na tuonere guthie mundu wa Kenya ajia ikuria ciuria na mukoria andu aria moi tiga iguikira maundu pfwa wa gatatu henya mwitagwo sheria na kinyonia gukwira na henya mwitagwo spirit of the law spirit law ri sheria ri ni uria yandikitwo no spirit ya the law ri ni gitumi kia giatumire sheria yandikwo turikane undu umwe bwana Kinyua na ngwenda mugithie bunge mutige kweheria spirit of the law nigetha mwaje go create maundu mangi matai na kuria mari spirit ya the law ya cooperatives yari ki andu ni mandikitwo hamwe macaririo undu marigaga mbeca together nigetha moyage ki maloni ku no kariha security ya mbeca icio yari gutuika wi mwandike no kandikwo na mburu no kandikwo na ng'ania in the same company or the same organization nigetha inyu mukomwe guarantee ya mbeca ciakwa na society yo sako yo ri ndere ya guthie kuruta biashara na ku no mbeca ciakioneka ri no ma invest kaundu no tiguthie kwendia matumbi na kwendia mashamba no ikate hold on nigetha iyo igakorwo ni guarantee yake ya indo icio anything else ati urarogota mbeca cia andu ni vengi is a bank no yagirwo go control waro spirit of the law yagirwo go control in the banking act to ni mbeca cia andu uroya nigetha thie wi kiondo nacio ucoke macokerie vaita that's a bank dogeja weka ate ushigirania that spirit must be maintained spirit ya law igiaga kweherio itonje guciaria ciria tuguciaria mundu igage guarantee totari ure andu amwe toga kuya akianjia no waiga wega ri ona charge angianjia ri akonye na ciringi 100 aige guarantee ciringi 100 no tondu kwina andu aingi muno maguka na ndakwira even every country in the world ni mahenagio igukinya 1.5 billion ugutura mwira ongerere mbeca ciake akuruta ku mbeca cia gwika guarantee it's not possible is a bank
nä ekirwo under the Banking Act tutige horo wa gwĩtua atĩ mwathi no athiĩ no arũgame rũciũ rũcinĩ oige nĩ ngwenja gacako gakwa. What do you mean? Members cio rĩ, what is the common with them? Arĩmi anyinyi, let's stop this. I think gĩkonyita mbũ nĩkĩo kũigũĩte kũgĩa na regulatory. One thing kĩrĩa gĩtũmĩte ningĩ kũgĩa na mathĩna maingĩ mũno nĩ kĩndũ gĩtagwo trustee na royalty. Ũkona ndĩna royalty na senator, ona ngeriganĩrwo niĩ mwenyewe ngatuĩka nginya na ngĩũka njĩre ndĩke no gũtũthiĩ wethe andũ atano ũrĩa wethe andũ atano makaingĩria ũkora gatagatĩ-inĩ nĩ kũrĩ tũrarĩ kana niĩ kana ũrĩa ũngĩ ũrathiĩ ũkona ũkachance ũkona nginya andũ aingĩ arĩa mararuta wĩra ũyũ wa gũtuĩka nĩ marenda kũingĩra thĩinĩ wa macako maya kana marenda manjĩrĩrie biacara ĩno mamenyete Kenyans nĩ ahoi Ngai mũno na mamenya Kenya nĩ ahoi Ngai magatĩka advantage ona mũndũ no akorwo nĩ mwathani wa njĩra ũngĩihaha nĩ gũtoka. So at the end of the day, urakora sako nyingĩ ciĩna atongoria cia kanitha na nĩ baby mathomete magathoma no rĩu rĩ ona mũndũ wa anti corruption is the bishop tũthome message iria tũtũmĩire harĩa ũguo Facebook tũrarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ gũthaitĩra mbeca ciaku nĩgetha citigae kũũrĩra kũnyuĩra maĩ sako-inĩ sako ciothe ciagĩrĩirwo cihingwo tondu nyingĩ nĩ gũte Esther Thathi ai nawe idea nĩ gũte Geoffrey Gachonjo lack of unemployment mathĩna nĩmo matũmaga tũingĩre thĩinĩ wa sako thirikari nayo nĩ yagĩrĩirwo ĩkĩrwo na mawatho nĩgetha magitĩre mbeca cia aigithia. Thirikari no ĩthondekire mawatho marũmu makoniĩ sako nĩguo mũkenya wa kawaida atige kũnyarirwo tondu no tũteithĩkĩire thĩinĩ wa sako. Machocho Junior gũtirĩ hĩndĩ mũndũ angĩkorwo akĩiga mbeca ciake akĩonjorithia ũkaigua ũngĩ no thiage ararĩa kĩu kĩrarĩ kĩonereria atĩ sako nĩ marĩte andũ mũno. Gitonga wa Mujuga kũrĩa Facebook thirikari nĩ ĩtiganĩirie aigithia sako nyingĩ cihingĩtwo na mbeca cia aigithia ikorĩra. Jare Beba sako nĩ njega mũno nĩ ĩtũteithagia mũno ithuĩ arĩmi anini tũtikareke sako imwe kana igĩrĩ ithũkĩrie sako icio ingĩ. Ĩyo nĩ point njega mũno. Kiratha TBT MC Chapo nake akauga niĩ nguona ĩbatiĩ kwamba gũthuthurio na kinyi na ciheo mawatho na mũndũ agĩthiĩ kũigithia nĩambe amenye kĩhumo gĩa sako ĩyo nĩgetha ndagekore handũ haceke. Hatirĩ na mahĩtia ma kwanjĩrĩria sako no mĩtaratara ĩrũmĩrĩrwo ĩrĩa yagĩrĩire. Joel Mwaniki Coaches nake akauga atĩrĩrĩ kĩrĩa gĩgateithia Kenya nĩ rĩrĩa mbeca bengi ikanyia mawatho maoma ukombanĩri tondu indo citũ ciũrĩte mwĩhoko arĩ kũgacĩra. Ĩyo ndinamenyita wega mũno no nĩ thengio mũno Joel Mwaniki Coaches. Ndĩrenda tũrĩkĩrĩrie ndereti ĩno tondu kwĩna andũ aingĩ mũno na rĩrĩ tirio rita rĩa mũthia rĩa andũ gũte mbeca ngwĩciria no tũgĩthiaga na mbere no kwarĩria andũ rĩ kwĩ mũndũ ũmwe at least ũkũhonoka na ĩyo nĩyo ĩkoragwo ĩrĩ kĩrĩa gitũ. Comment yaku ya mũthia nyanjĩrĩrie nawe Icagaki. Reke mũndũ wothe ambe gwĩthuthuria na arĩa maraiga sako mũndũ wothe nĩ ethuthurie mbeca iria ũrakorwo cionete na ruo rũingĩ mũno nĩ ethuthurie agĩthiĩ kũiga handũ at least ona kabatĩte bengi-inĩ handũ angĩgacicokera gũthiĩ kũnemwo gũtwarĩra mũndũ individual mbia no ta arĩa mathiĩ makwĩrwo kũrehe mbia tũciĩke kĩama cituĩke double. Mũndũ nĩ ecirie maita merĩ kũrĩ andũ mena ũgĩ ũcio thĩinĩ wa Kenya. Thank you. Ũndũ wa mbere ũkaingĩra sako nĩ wambe ũrore mĩtaratara-inĩ ya thirikari nĩ registered wega nĩ agĩkorwo no ũhote no ũrie andũ ta mwathi na hihi andũ arĩa a itũra rĩa kũrĩa magĩkorwo makĩmenya ũrie atĩrĩrĩ how stable sako ĩyo tondu wahota kũingĩra ya mũndũ kĩũmbe hihi nĩ ya kanitha wanyu tondu nĩ ũkũingĩra tondũ na kanitha nĩ makorwo mambĩirie sako ũkaingĩra no ũkarora ũkona atĩrĩrĩ haha ndĩraingĩra rĩ na nĩ wega otoguo mũndũ gwĩtwo Charles akugĩte makoretwo hihi ihinda rĩigana atĩa tondu kaingĩ mũndũ ikarĩte ihinda inene rĩ nĩ hinya mũno agĩkũhenia tiga ĩto gũtikĩrĩ ũndũ takĩhĩtanaga nĩ hinya mũno mũndũ ũcio agĩkũhenia koguo nĩ wega mũndũ akamba kũgĩa na kĩndũ gĩtagwo due diligence kũrora wega nĩ atĩa kũhana na ngĩrĩkia no njugie atĩrĩrĩ
njuka na ihenya rĩ ithiraga na ihenya koguo no wende mbeca cia na ihenya nacio no iguthira na ihenya na andu itu ndimere ona ungigia na mbeca icio rĩ gia na undu urikaga urirutaga wira we mwene to ni nguririkana ni kurare na ici pyramids uria cia momokirio uria andu itu macokire nginya kwiyuraga tondu nao ni twikire mbeca nyingi ukona mundu uria ni atongire no ithu turathi na mbere na guthina koguo angiko no uhote ko wikure matura-ini ni kaba ugure kaburi urithie ukonaga giciara uguo ni wega muno kana nguku ka kiria kingi handu ha guthi kuingira thiini wa sacco tondu ni ciringi 2000 ugekagira thiini wa sacco koguo no njuri andu aitu ni kaba kwirutira biashara we mwene ni njui kwina mathina maingi no ningi gutiri kiega kiumaga hega tondu ona dhahabu iria njega igeragio na mwaki. Thank you. Ndikana ugiko kiwa gutiri wanyu kwa imana njira which means wimenyerere muno gituika ati mundu ni aguka gukwariria muthikiri wa Kameme ati ni aguthie kuruta biashara oke akuhe mbeca gutiri undu tocio metagwo na githungu charlatans ni andu a maheni tu wakorwo ni sacco ucoke wicirithie muno ati mbeca ciaku ri aiko ni sacco hinguritwo ka office haria Ruiru ri andu mariage mbeca nigetha igarutithio wira mukaheo ri umenye hena thina hau sacco cianjitio nigetha andu mateithanie andu aria mena kiundu kimwe nigetha magakorwo me guarantors wenyewe nigetha mbeca ciao itigeke atia itikore no mundu kiumbe kana kakambuni kahinguritwo kau most probably ni gagute mbeca ciaku andu aitu ni tumenya atiri principle cia gucaria mbeca ri mbeca iri guteithia kana utongore guteithia ri cirio bible-ini Jesu aikarire nda nyina mieri kenda is very simple ni principle icio twajirie andu taithio twajira mushara wa ciringi 840 per month miaka ya tene na tukiruga riu ni twageire tuveca at least we have food na tukagia kila kingi iyo ndio principle njega ya gucaria mbeca na muturire waku wagire. Asante gwiciria lesson iri nene muno twagirire gukorwo tugithomithia andu ni mundu eke uthuthuria wake neke uthuthuria wake na njira ya kinyi aikorwo ni urenda guthie kuhingura sacco gutire mundu tuiga tutikae kumenereria te sacco tondu ti nguru no mundu uthie uikare thi na andu acio a sacco yo urenda guthie kuingira wambe wone kana uhoro wa mana weke uthuthuria waku na weke uthuthuria waku pole pole umenye biu kana andu aria urathie kuigithia nao mbia ni andu magugutei kana ni mundu ungikorwo akienda ithuothe tukorwo tugiteithika twi hamwe koguo ri mundu eke uthuthuria wake pole pole mweri